Ah, rĩu niĩ ma ngwĩka atĩa? Ndageria kũmera ti nĩ ndĩrekire ũguo, gũtirĩ ũranjĩtĩkia. Ndageria kũmera niĩ ona ndiarĩ ho, maraiga atĩ ũcio nĩ wĩra wakwa, gũtirĩ mũndũ ũranjĩtĩkia. Mwathani, ngwĩruta haha atĩa? Na nĩguo andũ manjũkĩrĩire, matiretĩkia atĩ ndĩ innocent. Mwathani, haha ingĩteithia atĩa? Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 16 na tũrarora lessons iria tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 16 tondũ twĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya kũrora maũndũ marĩa tũngĩruta ibuku-inĩ rĩa Ayubu. Na lesson ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ rĩrĩa andũ maga gũtũ understand nĩ kũrĩ na mũtũcirĩrĩri. Andũ no mage gwĩtĩkia, andũ no gerie gũtarĩria andũ gũtarĩria no gũtirĩ ũra kũ understand. Ona nĩ ũrĩraga na andũ makaga kũ understand maithori maku nĩ makĩ. No ũkorwo ũkĩ behave in a certain way andũ mage kwerewa ũyũ ũra behave nĩ ũndũ wa kĩ. No Ayubu 16 nĩ ĩratũririkania atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ maga gũtũ understand nĩ kũrĩ Ngai ũtũciragĩrĩra. Ayubu nĩ erwo nĩ Elifazu atĩ korwo werira tondũ gũtirĩ mũndũ mũthingu Ngai no akuohere na Ngai no agũteithie Ayubu. Ayubu akaiga narĩ korwo mwekere iratũ ciakwa narĩ korwo mwamenya harĩa ndĩ ndĩrageria kũmũtarĩria mũhana ta arata akwa mũtiranyita no nĩrĩ ndiraigua kĩeha tondũ nĩ kũrĩ ũnjiragĩrĩra nĩ kũrĩ mũnjirĩrĩri kũrĩa matu-inĩ mwena wa 19 atĩ na mũnjirĩri ũyũ nĩ mũrata wakwa e kũrĩa matu-inĩ. My brother na my sister, to nginya andũ makũ understand na to nginya andũ mamenye ũrĩ motive yaku yahanaga atĩa. Ngai aroraga ngoro, ndaroraga mwĩrĩ. Na, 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 na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũhithe Ngai. Ngai nĩ akoragwo ũĩ. Ũguo no ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũrĩ na mũcirĩrĩri, nĩ ũrĩ na mũkwarĩrĩria, nĩ ũrĩ na advocate ona ũrũgamaga mbere ya Ngai nĩ ũndũ waku. Rĩrĩa mahĩtia maku marũgama, Ngai akarũgama akauga ĩ nĩguo baba. Jesu akarũgama akaiga macio nĩmo matũmire ngue mũtharaba-inĩ. Rora irema cia mĩcumarĩ, rora thakame yakwa ĩrĩa yaitĩkire nĩ ũndũ wa ng'ania, nĩgetha ndagatuĩke wa gũcirio ũyũ. Niĩ nĩ niĩ mũcirĩrĩri wake. My brother na my sister, tũtirĩ ciana cia ndigwa. Mũtũrĩre ũngĩaga gũtũ understand, nĩ kũrĩ no tũciragĩrĩra, nĩ kũrĩ tũ understandaga, na nĩ kũrĩ ũrũgamaga mbere ya Ngai ithenya ritũ. Ũguo no tũ face life with confidence tondũ nĩ kũrĩ no tũciragĩrĩra. Amen. Ngai akũrathime. Asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Nĩ ndacokia ngatho.